It's just it goes away. Yes, naturally. Dumenya agora icoka guthie. No ni tondu wa riri. Yes. Wendo werirwo hana muti. Nwenda guikara ukirimagirwo, ukenda guikara ugithikagirirwo, ukenda guikara ugitagirirwo mai, ugikiragwo thumu, ukihuragwo boria. Wendo we maundu maingi muno. Nigetha ki feeling kiu gitigagithie. No ugituika ati mwikarora uguo tondu ni gweka atiri. Kiundu kiu ni githiraga niguo na gutiri undu ukoragwo wi mugatenda wikarite thi ukigwa ni uramiss nyina ngari ni ukirite uguo ukaigwa by the way ni uramumiss yes gutiri undu ukoragwo ona feeling iyo ikoragwo njega muno no riu maita maingi riu atumia itu haria makinyite nao hindi umumisete bio muhuragira akaga kuoya agakinya ni ukubangite ciugo irio kurumaniriria agicoka gukuhurira ri kiundu kiu giakorwo ni githire tondu gitikaraga It does not last long. Iko yathimo iragamba ndu. Kiko kiana ikirira. Ni ukoragwo menyete ngurumaniririe ciugo ndimwire ndakira uguo ndakomiss ndauga ndeciria ngurie watinda atia. Kana uhana atia. Of course. Akaga kuoya. No ungienda riu nigethe ki ati o hindi oraigua ri. Hindi oraigua kiundu kiu giko kiana thi quick. Another quick does not last long. Yes. Kiria gikaga ni kiria gicokaga gikira ringi ni aftershocks. Eci athi quick. No itikaraga. And aftershock tiko cie na power. Ta athi quick yo yenyewe. Wanyita. No riu ungienda maundu maku maikare wega ri. Na haha ni nyenda kukinya unda kwira athuri aria mena atumia micii. Ungienda mutumia waku ahindi oraigua kiundu kiu nigetha ndugatuike disappointed ri wambere wambe wikie M-Pesa umuikirie kinyage mbere thimu-ini yake riu ucoke umuhurire ndangega kuoya ona angikorwo aima babu ndio ria mamenyaga ati M-Pesa ndiraingira akandire kaundu iriraga eno thimu cia atumia ati mwana ucio wa message ya nikorwo setetwo athiriri kaundu mamenyaga iyo ni ya mbia kaundu mamenyaga iyo ni ya mbeca tondu tariu no aikare uguo iguage message kiruma haria aracanjirwo ukaigua message no cio iraingira riki vibration kana hena tu message twaingira turirui no riria ri ukira uguo ri ukaigua igatiriri ona ni ndarihwo mbeca ciakwa cia karia wanyitha riu ri riu kiundu kiu gia ukorwo ati you are there umwina miaka 10 na mundu and you still miss that person that is God given reke ngwire miaka riu ona tiga miaka iri na nuthu kata umwe atiriri atumia na kejuge relationship ri ikoragwo ina sama hindi mutarona na every other day no mukenaga o muthenya atokiinuka ni uramukora ku kana akiinuka aragukora ku ona angegeria woka tene ndiki woka kuwira you don't have friends you can go talk to ora konde ukwira ugo nderiga kwatiriri wagire gucererwo ndiki at least nigetha riri umukore akoma muke muvurugane wena wetuire mwega utindaga oro hau gutiri kibiri gikoragwo gikiega ta kibiri kiu gia kuigua ati mundu muikarite nake miaka 5 mundu muikarite nake miaka 10 mundu muikarite nake miaka 15 ati hindi ria ena hau at least onokorwo ni katuge onokorwo ni kabiri ga kindu ta 30 seconds gakumu miss 30 seconds ukoeka ate 30 seconds kana ni ngoro yaku tu kamera ndaigwa ndamu miss atiriri no yatigana na maundu mariku yatigana na horo wa ciana ciaku cie thukuru yatigana na horo wa miako yatigana na horo wa migunda yatigana na horo wa mitokaya yatigana na horo wa thirikari yatigana na horo wa kiereweke yatigana na tanga kanyamaza ni yatigana na maundu macio mothe ya concentrate riu for 30 seconds nake na nyina wa ngari 30 seconds in fact kaundu kau tu akiri kaundu kagirwo gwikirwo thiguku no make handu uge muthenya wa kuri muthenya wa Wednesday gatagati-ini ga thaa 11 na thaa 11 na ndagika 21 ati thaa 11 ati waigaki gatagati gake naki thaa 11 na thaa 11 na ndagika 21 kauga atiriri gatagati ga thaa 11 na 21 na thaa 11 na 21 na second 30 nda misire nyina wa ngari ndiri mumiss kaundu ugathijirwo ukandika hau na wathi wacemania na athuri ri ukamera wina ngundo rwajita uko akirere koria muthuri mbere atugikundite iyo gitwire ngundo ino ni yaki ukauga kwari muthenya wa gatatu Wednesday muthenya thaa 11 na ndagika 21 na thaa 10 na ndagika 21 na ndagika na second 30 ndakirire uguo ngirete uguo ndi wiki ngeigua ndamisi nyina wa ngari athuri one ngundo
Mugakuda. Uri thai. Orega kwire. Ndoria thuri makire haha. Ndoria Ruben Makomi. Na ari angi. Ndoria mundu wetagwo Moses Kanyira guku. They will tell you. Yes. They will tell you. Maundu maria me migongo-ini ya thuri. Matiraririkana atumia. Na maundu maria me migongo-ini ya atumia. Ni mundu akuririkana akwagia hatika. Kana mbeca kumwiriire. Riu ugituika ati ni ukumwiriire thendi-ri. Either muthuri kana mutumia ri. Ni uikara ukimuririkanaga muno. No gugituika ati maundu mothe ni constant. Maundu mothe me sawa. Maundu mothe gutire na problem. Komomisi riu komomisi kou. Icio second icio ruga 30. Ndagithiria kwira githingithia gitikiraga hau. Ai ndukaigua ati githingithia kirari kia ndagika 2. Kiu no kinine thi. Githingithia ni gia second 40. Githiete muno. Kuma uri mutigwo na aftershocks. Niguo ndakwira ati athuri ingi ni matuikaga disappointed. Ni tondu thutha wa kindu ta miaka 5 ri. Kaundu kau ni hindi gacoka. Wanyita agatikaraga. Ageciria hurira mutumia. Akamorira akagakuoya. Mutumia agakuoya akamuhurira thutha wa nawa. Okugaga atia? Na ndakuroka ndakora thimo yaku. Nenda uria kwendaga ni ndikirie. Tane ke ukwenda. Tane ke ukwenda. Ukike ono agumoka mwira riu ri. Guaga atiriri tondu agikinyira muno. Wakinya mucii ri. Tumae turia twakwa twa burari. Uturute bedroom. Urehe ha metha-ini. Na kimanda kiria ndatigitie kiria ndokite na kio Friday ri. Ona kiu uigire hau metha-ini. Ni gukanjukite. Kwina ndimo. Ndimo ciakuo. Ndugicirute fridge nigetha ithire heho. Na wewe ukumuhuragira tu. Umwere. Tiriri. Uri omumisite. Undu ucio wagicoka after 7 years. Utakirigite kuigua kiundu ta kiu. Yako mumisi. Mukihuranira. Muranagira kurania atiriri. Kuragia atiriri. Cena ni ciumire thukuru. Akage kuhurira. Kukuragia atiriri. Waiga mbeca ndio gutuma kai guthiria atia. Those are the kind of conversation that you have. You see, kefiri ona atumia ona matakire nakio. Ai ona matire. Mai akana ka mbere. Kau firi onde koragwo hoini mo. Firi ici ciothe icokaga gwikana kau. Ona kona ndio na kwa gatikoragwo gatihego nako. Ndimenya kora icokaga guthi. Tonde hinya muno kaigua makiuga ati akaciathie. Kwaje kiugo kiuga ati komis. Nilikuwa ni kukwaga. Nego komise kana go komise da komise dauga ngorio hana atia. Kaigua ka emptiness kau. Nikujulie hali. Nikujulie hali. Da ngikona. Na kaundu kau goka ona kwe andu kwe mundu wanjirie gakigokira after 10 years. Agwa na ngari. Awana mutogaya. Kuwa muthenya. Ekira-ini ri. Atana honokio ri. Hau gatagati-ini ta 30 second ni ambicire mutumia wake. Athoro thibitari aona agithira. Tiana coka iki. Ona ate gukua. Akaira ingia kuwa. Nitamumisete. Wewe kwa kweli. Maundu mama mwana mekwenda makaroragwo. Kafiri na atumia matige kuigino thimu cia thuri. Ti akuigino na muthuri ti akuigino thimu ya mutumia waku. Tondu kahota gukorwo noko riu kaundu kau. Na andu angi gucokia wana. Wanyita. Taru kahurira nyina ngari ukamwira atiriri kai my dear tamakani ndiga kumisete. Aguria kamwe nau. Wana weo. Nice, genuine. Oh, misete genuine. Lego kirato maujire. Kana kaweko. Arezia ila we munyite. We zero. Wena kwambiriria karugano. Kana we handu. Hakinya ati mbeca iria uma nacio itinaigana. Riu ni urenda kumukomba ati thutha wa hau ona arenda gukwira uge uria urenda. Uga uria urenda. Ira mundu ucio atiriri. Hau nyina andu wa korwa ngihurira thata icia njire tene amisite ri. Kindu kiria ingimwira atiri ata mimi nimekumiss sana. Miss you too. Ona ko ndi ndamenya atiriri. Atiri undu to ucio. Ucio duma. It was right. No batari kumucokeria. No tipo mori atikae urenda ke rebia cia ke urenda. Amizika ke urenda. Kaya kurire. Agwira ngai. Maitho wa ngari ni umuthe matiraigua nie ngumicire. Ukabura karebia cia ngaigua muraje. Nithara ni muico wa mweri. Hindi nginya ni urarora nditi. Wewe atuikire mumicaga muico. No nginya kohe tubia urenda. Nake you ma genuine yake. Okomwira tu I miss you too. Ona ni ngwagite. It's after 2 years or 3 years.
nigu kiundu kiu kia mucokerera kiundu kiria iguaga muiretu kiundu kiria iguaga we wi mwanake ni kwagana kou ukorwa ati mutironana is that commitment kiho kina ni gia coka riu ndagikeyo utilize that time nawe mucokerie wega na onawe tu uingire tu kirato-ini kiu gia kumiswo nigetha riri umuthondekere muthenya no ndio tuike ati no mana hamako taru ende turi misi nyina mburu ndire guka ngwire na ujire tomaki kegora turi kunda ngwire ndona naro amuno ndona tari sekendi 14 Orikala muthenya wa muthe tondu togwe kanibasari kana keririkano ya celebration ya wiki imwe na wa misi nyina wa ngarita guo njuke ngwire ndona ciuma sekendi 8 no ya kenda ndinathirira na mundu ta urio nake atwire wa course atwire karago ni atuhe horo na mundu gwitwo Mwangi andu cio ni matuhe horo na gwakinya ni ngundo ri kaba korwo he na ngundo kwanja ngundo no ikoragwo cie nyingi muno athuri macemania ni hindi baitheka kindu kiu kia njukeithio miaka 14 na koria ati wekira kunyithia ida rigana atia ni ndaigua tari sekendi 8 ndatarie ngona ni 8 no amuhurire thimu ndoire amora ndoire no tondu ni kiuru kiu giacoke athuri ke itukunde kwegwa nakio kiga niende kianyitire na ni kianyitire za ndagika 40 no thate ri ni kunyumithia kianyumithitie ore kajua kere ndagika ta 10 sekendi ta 10 ege ta sekendi 10